magoti kuria gwa KRA. Wira uyu wanyu Mwagire wa logistics ni wira muhuthu kana wira muritu na ubatara mundu thomeire ki? Wira wa logistics ni wira ndikuga ni muritu. Ndikuga ni muhuthu. No Tondu ni wendaga wa mbere wirutire muingi na ungikorwo ni ureka uria wendete wira ndurituhaga Lori neguo ati undu uria ureka ni ukone wendete wira ndurituhaga. Yes. No ungikorwo uraika ni tondu wa other gains koguo no njuge ni muritu na ni muhuthu kurigana uria ugikata ni wira ukubatara ukorwo of course ni ugithomeirie uhoro wa kile wa procurement na uhoro wa clearing no kubatarania uhoro wa ito ni kubatarania ni tondu no ya indo itiganite ni uri fatara when it comes to declare mirigo eno uge ni kidi nakio, and even before that ni uri fatara kuhariria document itago ta IDF iri uri fatara gukorwo gitariria wega ginya kirathi kiayo kodi yao maundu macio mothe ni uri fatara gukorwo gikata maundu ma no over and above that ni urabatara ungi ni tondu maita maingi ni ukiheo mirigo ni andu naku na ni ukubatara gwiciria makiria wona indo iria watumirwo ero nicio icire ni ukubatara rimwe for you to do a thorough job ni urabatara rimwe ono getia mbica watumira mbica ya indo icio tondu ndira ku understand tondu again uratumira kana urakua mirigo wiriro ni giki supplier kwira ni giki na different supplier no matumire description itahanaine and the same item. Okay. Ni uri fatara rimwe ni tugitagia ginya bica nigetha ndukahitirie mundu. In fact most of the time andu aria aitume China they randomly open the boxes we warehe murigo waku atuna ndarehe kina we wehera tukikora box imwe kana ni hati ndugagikira kindu kingi maundu macio mothe turoraga niguo uguo ni urabatara maundu he undu witire humetire atia CBM ni kuga atia CBM ni the cubic meter na igitaragwo na wakio ya rurigi kana futi watara mita imwe na iguru mita imwe ya toss na mutaburuko wagitara iyo riu ni watugaga that is the cubic meter kana volume iria we wa occupy hard na niyo irigaga kuongererwo anga yari ciringi cigana igithianga cigana ni tuongereire iyo tuongagirira iyo na ni wega tugia ati CBM maita maingi ti thirikari ongagirira ni aria mari industry niyo the stakeholders utaithwe no factors iria ituma tukiongerere ri imwe cirakimo kuri thirikari itondu thirikari ingithie yongerere igoti tuge rime from 25 to 35 ni kuga igoti na ona ni gukiongerera tondu no kare ha besha nyadada murigo ucio ugaikirio customer no ithio guo yongerere ingiongerera nayo marihi mayo ri ni ukira mwene murigo akimwe na riu shipping nya kinya besha gana ona na kuo ni ndo agitumi gikiri tugwikatia ni to kuongerera na ithe murigo ni uthimagwo ritu ni tuthimagwo ritu ni tuthimagwo ritu hanya mutu itaga volumetric na kira ituma tucithime ri ni tondu no uhe murigo wa CBM imwe no wina tani imwe murigo ucio wina tani imwe wa CBM imwe ri container ya CBM 68 na itikiritio gukua tani maximum 28 koguo ngihe CBM imwe ri no nguire otumirio 28 peke yake container yaku yoka iri almost empty koguo ri ni ndu wa witio yaku ri wendo guthimirwo murigo na CBM ri ni tukuingira uhoro woritu niguo nake mundu uria maita maingi ni urikoraga ni twakua murigo wa mundu ina indo ta cia toys mundu na toys murigo wake ni kuri rate tungimurihia athie hathara koguo we ukuire murigo muritu rimwe ri no tukurihia igoro hanini niguo tuthairire mundu wa toys
na maita maingi andu a toys na indo ta toys na kitchen icio na rimwe ni tuthiaga hathara tukimathai to ni tuhuthu ni huthu na itina ni muramacaira ukamucaira nginya ukona in fact taru tutingitikira gukua makiria ma CBM ithathatu container ya 40 ya indo cia toys kana cia hira ungikuwa ni guthii hathara tondu indo icio no uri munengera na rate ithi muno tondu ungimurihia ta mirigo eno engi ndangihota kwendia KRA ha handu yukagira riu hau Borori oyo Mr. Boro Commissioner General Boro wa Githii riu murigo wa gikinya kuria nake hau no ne ugira ne mamuteithitie mena desk yanyu neguo neguo maundu macio mothe koguo KRA no nginya giukire tondu wira wao ni kuoya igoti neguo but to kuoya igoti peke yake ni tu wira wao ngi ni ati ni mafacilitaga ko nginya mundu ucio munini ri ni agirwo ko agikate facilitate arehe murigo neguo na cost akuhota gucindana na andu aria ngi thoko-ini haya neguo good haya hari mundu urauga atia Kamau ngethiria evergreen muno na no nyende kumenya kuria ingimuona ndika nugwitikira rigi tuhe namba kana gugitwirira wiko nigetha uri kihota nigetha andu amarikota kwaria nawe aria mekwenda mukihura biashara hamwe no he mundu rori atiri tariu ingigira kindu China ri inyu ne kundehe inyu ne nyu mwangurira ko ndimuheire mbeca mungurire tiguo mwangurira murigo ona ko tuga ni kindu ta giki mwarehe ndoya kuma kuri inywe hatire mundu ungi woka hagatagati nginya igoti ni nyu mukundihira gwa KRA kindu kiu kingicoka githuke gikorwo higitari kiega hangethia atia turutite wira makiria wa ukwira andu migo makiria ma miaka kenda riu tondu gwiciria turi mwaka-ini wa 10 na miaka-ini iyo 10 ri tutire twakorwo ona incidents ona imwe ati ntugurire mundu kindu giathuka tondu what we normally do ni twika our due diligence kuria China tondu kwirita andu aitu nimwe ni mathia nginya factory wabere go confirm ati factory iyo turenda kugura indo oko ni a particular item ni thondekaga ni tuthia nginya kuo na tukona indo iria urenda kugura uritaga wira however ni kuria andu angi nao magitutumagira kanjira ni nyonire kambuni ikuhe item fulani na taruta ruhe mundu randumire machine iriho ira na niwe wethete riu no igwa riu tondu we wethete ni no gukua ngukua no ira tugwetheire ni tuhakikishaga ni tugutuma mundu ki mundu factory no we yetheire ingigiaga thina ingigiaga thina riu ndungitu blame no na ndigwite andu maranegena tondu again when it comes to before we uria tumeraga ni atiriri wethera kambuni ri ire go supply ri besha dukamarihe directly tutumire besha turihe ari ithwi niguo yakinya murigo wa house gwitu ri turore machine iyo na twikiata twarora machine iyo tuona ni njegari tugakimariha good haya tikore tuna na instance icio thegio maundu ni mega maundu ni fio ni mundu ngonete akijira uhoro wa Mike ni maundu ni mega mugeni witu ni Mwangi wa Evergreen Logistics Limited umwe wale maraheirwo kiheo ni kuriha igoti na KRA dika yana riri andu miaka iho matuko mana hau kabere KRA ne yana kandu kaundu no ni ndegwo gikimacokeria ngatho tondu mari na desk yanyu ya guteithiriria mwonjoria uyu kana murimi uyu munini uri urabatara muno guteithiririo ndio ngikona advice iri kwe youth itu wa mbere andu anini no ndimere wa mbere njuge ungikorwo wina mbeca ta icio ngugwetete ciringi 50,000 tu uke ni tukwaraniria nawe
na nä tå gå gå teithä kå establish biashara ä gå gå teithia bata nä å korwo na å horo wa gwetereri that is patience na nä tå teithä aingä må no njoke ndä mere no wega kå embrace culture kå rä ha igoti tondå he må thuri må rata wakwa må no må no må no aranjä rire må thenya å mwe ngä nä ndona nä waheo kä heo aranjä ra ndakena må no aranjä ra no nyende gå kwä ra atä rä rä Mwangi atä må ndå ndathä naga nä kå rä ha magoti ndå ngä thä na nä kå rä ha magoti aca na koguo no nyende kå ringä rä ria yuthi itå kana andå anini matigetä kä re kå rä ha magoti matigetigä re kå rä ha magoti na ona andå arä a menyamakä ma aingä ao nä tå ikaraga thä na tå kamera in fact ona he mwe wanyandä kä ire akä njä ra Mwangi nä ndona kä rä a gä tå maga å tinde å gä twä ra twä tä kä re kå rä ha igoti onokorwo nä inini koguo nä twendaga kå maringä rä ria marehe igoti tondå nä kaå ndå wagä kå develop kuma wä må ni å guo å thiä kahora å kå rä te na ndå gakorwo na thä na kå rä ha igoti wamenyera ona kå rä hä ya president Kibaki tweragwo tulipe ushuru tujitegemee nä tondå bå rå ri ndå kä rä handå ndå rä handå hangä å rä ruta mbeca tiga kå rä igoti-inä rä u haha må rarä na president agä kå nengere no nä wamå hehereirie å kaura he mwonjoria ũmwe wanjĩrire anjĩrire ngũhopu nĩ ũrerire president atũnyihanyihĩrie igoti nĩ rĩrĩ mwena atĩrĩ nĩ tondũ traders onjoria mena ma challenge nyingĩ mũno mangĩenda igĩkinyĩre imwe igĩkinyĩre mũnene na tukiugia atĩ tugaga kagutũi ka mũciĩ gatihakagwo ageni koguo nĩ kũrĩ maũndũ ma gũkĩarĩria king'ang'a-inĩ na nĩ kũrĩ maũndũ ma kwenda rĩngĩ kwarĩrio na hau thutha wa hema na koguo no njuge ũrĩa ndingiuga atĩ maũndũ maingĩ macio tũrauga rĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmarĩria na hau thutha wa hema mũno mũno gwa KRI na nĩ njũĩ nĩ marathikĩrĩrio na ngwĩciria ona kiumia gĩkĩ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Mr. Kapai wa Trade Base na akĩarutaga wĩra ũyũ wa gũkuĩra andũ mĩrigo ngwĩciria nĩ tũkũheana mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Tokmalin na mũthomi nake ĩtaga Teram Logistics nĩ tũhetwo mũthenya wa kuona commissioner nĩ tondũ wa gũkĩarĩrĩria tondũ ũguo ngugĩte KRI nĩ ĩrabatara nĩ ĩrenda mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ mamenye mathĩna marĩa traders menamo na tũkĩheane possible solutions na nĩ tũgeka ũguo koguo no njuge kũringana na ũguo kĩũria kĩu gĩkũrĩ kana nĩ ndĩronete mũnene wa bũrũri thĩ no njĩre andũ traders mũthenya ũrĩa mũnene wa bũrũri arĩgĩũka Nyamakima tondũ arĩũka nĩ njũĩ nĩ agũka angĩgoka rĩ ona mũngĩkiuga nĩ mũkwenda Mwangi wa Evergreen arie rĩ ngo ndigakĩhota gũkĩmũherera no ko ndigakĩhehera ndigakiuga mũkĩiguaga nĩguo mũkĩmenya no tũragĩka atĩa no tũramwĩciria good akĩangwĩre no show ĩroreirwo ndirĩga kuna message nyingĩ o nĩ kĩbindi gĩakenia andũ mũno andũ makĩroreire kwa wĩingĩ mũno kũringana na message iria iroka cia ciũria na mawoni rĩu warora rĩ nĩkĩ tũmagwo mũno nĩ andũ nĩkĩ kĩrathiĩ mũno nĩkĩ Kenya magũraga mũno nja of course bũrũri ũrĩa tũkĩgũraga mũno nĩ China nĩkĩ gĩthiaga indo iria irathiĩ mũno gwa kahinda gaka nĩ indo cia thitima nĩ ithiaga mũno andũ anini ndĩrona nao magĩtia indo cia riko that is household items na indo cia maĩ nacio nĩ irathiĩ mũno ona toys no ithiaga na kwanza toys na indo cigwĩtwo excess kits nĩ ciathire mũno last year hingo ya covid tondũ nĩ ũkĩririkana ciana ciarĩ mĩciĩ na no nginya ciana cingĩaheirwo indo cia gũthaka na andũ no nginya tondũ matiragĩthiĩ wĩra nĩ menda indo cia gũkĩnogora mĩĩrĩ koguo indo icio nĩ ciathire mũno nderwo atĩ ngũcokeria ngatho mũno nĩ wahingũra andũ aingĩ maitho andũ mataroĩ maũndũ mũndũ twĩrĩ aciragia atĩ no wanjirie wĩra na mirioni kana ngiri magana nĩ ona atĩ no wanjie ũndũ na ngiri 20 na ũkorwo wĩ mũndũ ũkwĩyandĩka rĩu Mwangi wa logistics rĩ kwĩ indo ũtangĩrehe kana we ũrehaga ciothe he kĩndũ ingĩkora ũndehere ũrege kĩndũ gĩothe gĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari kũrehe nĩ ngũrehe no nĩ kũrĩ indo ingĩ ona imwe by the way na no wega kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno nĩ kũrĩ indo njĩtĩkĩrie nĩ thirikari na nĩ ndegete kũrehe
nĩ tondũ ciĩna ũritũ wa kũrehe ũburani nĩ tũrĩ indo cia attractaga excess duty na indo icio nĩ indo ta mĩgathĩ, earrings, maguta monaga andũ marahaka kuma China, na no twende kũhoya indo icio nĩ tũregete kũrehe nĩ tondũ wa condition ĩrĩa ĩho atĩ no nginya ũkorwo wĩna permit na permit ĩyo kũmĩona ti raithi na koguo rĩ small scale traders na importers arĩa marutaga wĩra ũcio rĩ aingĩ ao nĩ matiganire na wĩra ũcio na andũ angĩ makĩona kamweke ga kũingĩrĩra wĩra ũcio na thoko yathondeketwo nĩ the small scale traders nĩo mathondekere ma create market no ha nĩ hakinya nĩ hagĩa na requirement atĩ no nginya ngorwo ndĩ na permit ĩrĩkũ ya accessible goods now what happens nĩ atĩrĩrĩ rĩu niĩ tondũ niĩ ndikũhota gũkua rĩ nĩ hagũthiĩ mũndũ ũngĩ wĩna mayũ agathiĩ we nĩ akũhota kũmeet conditions icio na koguo akarehe mũrigo aũrehe gũkũ rĩ na nĩ ũndũ ũrahanĩka ũcio aũrehe gũkũ o arĩa marathondekete thoko maregĩragĩra mĩrigo yao makambĩrĩria kũgũrĩra indo gũkũ nĩ ũndũ wa conditions koguo no tũhoe conditions imwe maũndũ mamwe rĩngĩ makĩthirikari formulate policy imwe nĩ wega ngwĩciria a kind of traders nĩguo ĩgekĩra maũndũ matakũhingĩrĩria wonjoria good indo iria ingĩ nacio tũtakĩrehaga tutangĩtĩkĩra gũkĩrehe nĩ kũrĩ indo ta icio na icio tũtingĩrehe nĩ kũrĩ indo ta ndawa ona ndawa cia gũtũmĩra cia kawaida the human medicine ona cia nyamũ tũtingĩkua nĩ tũregete tondũ wa mbere nĩ wega kwaria matugi atĩrĩrĩ ũngĩgũra indo ta icio tũtirĩ na ũigĩrĩrĩku mũiganu wa kũmenya ũhoro wa ndawa ĩno rĩu ndikwenda ngũrehere panado ũnyue panado ĩkũrehere thĩna indo icio nĩ tũregete tũtingĩkua na twanacicokia tũkarega gũkua haya nona thirikari nĩ ĩragitĩra local producers local industries ngwĩciria no njuge thirikari nĩ magitagĩra kũringana na iwango ciao no wega twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ũngĩririkana nĩ kwarĩ na cira wa andũ marĩ ho a njohi ndĩraririkana kambuni ĩyo yetagwo atĩa na magĩtwarana igoti-inĩ nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo parallel importation na matwarana igoti-inĩ cira ũcio nĩ wagĩtuirwo na igoti rĩkiuga parallel importation nĩ necessary nĩ tondũ wa mitigate costs kana mĩenderia indo cia gũkũ ndĩgakĩgĩe goro mũno tondũ nĩ icekaga mũndũ wa gũkũ andũ arĩa me gũkũ mangĩrekererio na no tũgĩkiuge oguo rĩ mangĩrekererio ĩtuĩke gũtirĩ kĩndũ gĩkũ import kĩragĩthondekerwo gũkũ rĩ nĩ magũtake advantage ya consumers na koguo rĩrĩa indo cirehetwo rĩ ũndũ ũrĩa wĩ necessary nĩ kũ make sure we ũrarehe mũrigo ũyũ nĩ ũrarĩha igoti ũndũ igoti ũtakũnina kambuni ĩno nawe ũrathondeka indo ciaku rĩ na no ngwĩre ta mĩaka yarĩ ho nĩ harĩ indo itagũtinda ngĩkĩgweta na kũu 2016-2015 nĩ harĩ itemu ithondekagĩrwo gũkũ wagũraga ĩmwe ciringi 10,000 ũmũthĩ rũciũ ũgathiĩ ũgakora nĩ mongerera nĩ 12,000 cigĩthiĩ ũguo ikĩhũra mweri nĩ ithire 16,000 na mũndũ ũcio no we wiki ũrathondeka kĩndũ kĩu na haha nĩho andũ mambĩirie kuga atĩrĩrĩ indo ici rĩ no tũrehe indo njega quality njega tũkĩendie tondũ rĩu rĩ nĩ tũkĩremirwo nĩkĩ wĩra na rĩrĩa mathire rĩ indo ici ciendagio ciakinyĩte nginya 16,000 rĩ ikĩambĩrĩria kwendio gũkũ 9,000 arĩa magĩrire nĩ mahotire kwendia 9,000 na arĩa mathondekaga makĩgũithia kuma 16,000 igĩũka 7,000 ũmũthĩ ũyũ tũraria nĩ ciringi 5,000 indo icio koguo rĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ no wega mũno na tũkĩgeragia kũ protect the local manufacturers ngwĩciria no wega nao thirikari gakĩũria atĩrĩ nĩkĩ kĩratũma indo irathondekerwo bũrũri-inĩ witũ andũ makahota gũthiĩ gũcirehe could it be the local manufacturers nĩ maratake advantage tondũ nĩo marathondeka marĩ iki magĩka atĩa makĩri indo goro rĩu tũtiota gũcokia ciũria ici ciothe nĩ nyingĩ mũno rĩ
Kinya andu marenda kwanjia biashara wagwa ni ukumonia ni ukumatara ri mundu ya kunyita atia Mwangi wa Evergreen ni ngumahe namba yakwa mahe tondu me no njitikiri ndaike mwe tu njuge kaundu kamwe na ni wega gwitara traders itu ni kuri muvumo ngeumirite andu marathi makagira indo kwa wingi muno magoka magacita warehouse ciao macita warehouse tondu mena hinya na ringi ni marihire magoti rothi mageta andu aitu mathie moe indo icio ku na riu andu aitu makinyite handu urastokerwo nduka ukerwo rihe thutha kahinda ka mwaka mugima no utakumenya we ni njera uraikio tondu very soon mundu ni arikinya handu agutikira advantage indo ici ciingira thoko ambiririe guku exploit na gukurihia goro na we ni utigire gwika atia kugira indo ciaku ni no njire andu aitu biashara ya muthemba ucio memenyerera muno mathi na mbere kureha indo ciao kuma China. Namba yakwa ni 0728 969 582 kana 0728 969 583 ni ukunyitana namba icio na ni tukuhota guteithiriria kana gutara njira uria ungihota kureha indo ciaku tacicokera ringi 0728 969 582 na 0728 969 582 no 583 I mean osira tofauti no emwe na 2 eno gene 3 emwe na 2 ire gina 3 neguo thank muno no wekwaria gicaina Mwangi wa Evergreen gicaina ndamenyete hanini muno ria ndathia China miaka ya mbere ri tondu ndagithiete ni ndamenyete ciugo cigana ona no ni tondu wa guikara guku ni ndariganirwo no anake akwa makiaragia gicaina mathogota giothe neguo congratulations thank you so much ya gukorwo murihi mwega wa igoti kuri thirikari KRA ugithio na mbere na gukinyira hau twake bururi asante sana ngwenda ndagika imwe uge uhoro na wagithie nyamake mari ngeithiria andu acio ni andu akwa ni ngumageithia na ine ndacokia ngatho ni tondu wa inoro ona kuona kwagirire kuhe Wonjoria kana Wonjoria Kenya ga guthikiririo ni thirikari ona ga kwiaria na makiria muno tucokerie icunje ciothe cia thirikari irautithania na small scale trader just to ensure ati bururi witu no arugama na njira yagereire tutongoretio ni KRA ona KEBS makiri oroho na KRC aria matuhete gikaro kiria ni turacokia ngatho na muno tugacokia ngatho ningi ni andu aria maranyitanira na traders atongoria anyo kafi Ben then turacokia ngatho itondu marauta ira mwega asante thank you thenge muno ucio ni Mwangi wa Evergreen Logistics Limited na direct mafio yumajaga umuthi njugira tuhumuke oteti tori horo wa Wonjoria na urihi wa igoti Njoroga githiji ni aroka nigetha twarithie na mbere tabarire eno nginya thaa 3 cia rucine hindi ria ndicoka nigetha tukiuge uhoro nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thoire na ngoro yakwa yothe ni mehe